Rekei tuhoerwo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we wĩrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi nĩ twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũmwe witũ wendete arĩ wega oke mbere yakwa acokie ngatho. Maandĩko maku maraugirie atĩ mũndũ ũrĩa ũkũgocaga nĩ ũcokagia ngatho. Ũgũtwerekeria gũkũnengereria rũgoco rũrĩa rũkwagĩrĩire tondũ we wĩ mwega. Twagĩgũthaitha tũkĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ga kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya ũtũme igongona rĩrĩ rĩagĩrĩre o ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Twagũtĩĩa twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega. Wendo-inĩ waku we Jehova Ngai, Roho na Jesu arĩ we mwathani witũ. Amen. Thank you very much. Not bet wikare ni hanini. Rekei tũhũrĩre mwathani witũ Jesu rũhĩ rwega. Amen. Thank you nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gũka nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ mwana wa ithe witũ Martha. Nĩ wa kĩrathimo mũno harĩ andũ othe, na rwĩmbo rũrĩa arainire nĩ rwega mũno rwa thutha atĩ okorwo nĩ ũmũĩ na ũkamenya ithe ndũngĩkorwo kĩhoto gĩa kũmũhũra. Mwathani arogathwo. No kũrĩ andũ matamũĩ wega, Mwathani arona kũrĩ matakũĩ wega mũno mũhĩa, na tondũ matirĩ ũguo rĩ, no marie kana meke ũrĩa mekwenda. No ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ na tũkamenya mũriũ Jesu na ũndũ wa Roho Mũtheru twakorwo tũkĩhota gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno Martha wa gwĩkĩra ũhoro ũyũ na kuga atĩ strictly ũkwenda igongona rĩambĩrĩrie. This is unlike many events that I have ever attended in this hall. Rĩrĩa yothe ndanakorwo na rĩmwe atungatĩri amwe tani mana turn down gũka gũtongoria mũndũ igongona tondũ atungatĩri aingĩ matuagwo flower girls. Ona rĩrĩa rikana igongona rĩngĩ twari na mũbea gũkũ ona gũtiahoirwo nyina wa Ngarĩ tondũ rĩu ndũngĩnjigaga nginya thaa ithatũ gatairĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Rĩu ndinde ngĩhiũrio tondũ kĩrĩa gĩgũkũrehete gũkũ we nĩ ũĩ. Rĩu nathiĩ tondũ nĩ ũĩ either ũkorwo ndigwĩtĩkĩra gũka ingĩona mathaa makwa nĩ mathũka ngathi. But this is you are going to set a very good precedence and may God bless you for this. Amen. Kwenda tũgĩe na rita rĩa rĩu rĩ twathiĩ magongona maithomo nyingĩ cianyu rĩ to ti andũ othe akũrinwo rĩ angĩrũgarũgamwo twĩne rwĩmbo nĩ tũrũgamaga. Koguo nĩ ngũmũthaitha nĩ tũkũina nyĩmbo ta ithatũ ũguo na nyingĩ nĩ mũkũrigwo, no nĩ kũrĩ na andũ arĩa mekwerera na tondũ nĩ igongona na nĩ yũkire o ũguo ũkũruta indo ciaku ũhe Martha. Ona igongona rĩkĩrutwo he rũhaino rwĩmbo please rũgama na igũrũ, hota kũrũgama gwaku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtekũigua ũkĩhinyĩrĩrio na ũtekũigua ũgĩthĩnio, nĩgetha wĩgaĩre kĩrathimo. Twagũkorwo kana wa gwĩciria atĩ tũreire Martha no ũkorwo nĩwe tũkũrehaga gũkũ ũkue kĩrathimo. Maũndũ manacenjia mũno, tũgakorwo tũreire tugire tuoka kũrehe Martha nĩgetha acokie ngatho, nĩgetha arutĩrwo igongona, no akorwo Ngai we nĩwe gwathĩrĩirie. Ngai witũ akũmio. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kwenda tũrũgame na igũrũ. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwĩragwo nĩ tũgoce Mwathani tondũ nĩwe mũtugi. Twarũina rwĩmbo rũu nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo gĩtũgũgĩka. Chorus tũrugaga atĩ tene warĩ mũigua tha ona rĩu ũrĩ kĩ? Tene warĩ mũigua tha ona rĩu ũrĩ mũigua tha. Ũguo nĩguo tũgũcokia. Nĩtũinĩra Mwathani tondũ nĩamũtugie tene. Nĩmũigua tha ona rĩu na nowe wiki mũnene nĩainĩrwo nĩ andũ othe. Nĩ harĩ mũigua iye ona rĩu no mũigua woneno Mwathani wake
Iracio kiu ino gikurino abai moikarege tugure wega. Amen. Wacha tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Na ikono watonya tugithii na mbere kugite kitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a Kamau na Jesu ni mwathani na tukite kuruta igongona riri ria Martha tutigirite Ngai na tuteithĩtie mũno koguo tutinoka kwĩga tuoka kũheana kĩrĩa mwathani atuhete nĩ tondũ nĩ atuhete kĩrathimo nĩgetha tũgayagĩre ciana ciake rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, ũrĩa wonete wega ũcio nĩeke atĩa? Cokiai ta mũĩ, ũrĩa wonete wega ũcio nĩeke atĩa? Mwathani arogathwo. Rĩu ũmwe witũ nĩonete wega ndikainĩte rwĩmbo na nĩ tũkũgĩa na rita rĩake rĩa kũmũhe kanya tũtanathiĩ na mbere na igongona nĩgetha wambere atũgeithie. Mwathani arogathwo tondũ igongona rĩna igongona nĩ mũruti wa igongona na mũrutĩrwo wa igongona na kĩruti kĩa igongona. Mwathani arogathwo. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ indo icio ithatũ. Those three components they must be there. Na tondũ nake mũrutĩrwo wa igongona arĩ haha rĩ, ngwenda kũmũhe kanya rũgame na igũrũ mwarĩ wa ithe witũ twendete, rekei tũmũre rũhĩ rwega. Na nĩ ũndathimaga mũno na nĩrĩkaigua akĩmenyithanĩrie na ndiamenyaga nũ ũcio oinaga with that good baritone voice, ĩtagwo baritone voice. Rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ mwarĩ wa ithe witũ na ngĩcoka ũkĩndathima mũno tondũ nĩndirikanaga ndaiguire rwĩmbo rũrĩa atĩ ciaingĩrĩire gũkiugũ wathire atĩa kiugũ gũkĩgĩa niĩ ndiakũĩ rĩngĩ ndaiguire rũu na ngĩmathana nawe na hatocemanirie nawe nĩndakũgeithirie ngenete na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wa magegania mũno. Ngwenda ũrũgamĩte oro hau gũtirĩ na atĩ harĩ ũtangĩarĩria igongona rĩngĩ nĩrĩkĩragwo mandũ-inĩ nĩgetha kuoneke ta kuma na Ngai mũno, no kũndũ kwĩna Ngai gũtirigaga ona kana waica metha igũrũ kana waica gĩtĩ igũrũ kana warũgamwo hau nĩ atĩ the presence of God can be felt in this hall. Praise the name of the Lord. No nĩ wega maimĩre nĩgetha ũtige gũthiĩ kuo nĩgetha ona andũ magĩkuone. Nĩngwenda gũkũhe ndagĩka ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ nĩgetha ũgeithie andũ aya a Ngai na ũkĩmere wĩyũ na ũkĩtie atĩa na twĩ haha nĩ tondũ wa kĩ. Then from there we want to continue. Yes, kulira ida na rĩchi mothe makofi mega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ nĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Mau ũkoragwo kũrĩ gwitũ gĩcagi Mau Narok, gĩcigo kĩa Mbũgĩ kĩa Njoro, kaunti ya Nakuru. Njikaraga gũkũ Nairobi na ũmũthĩ nĩ mũrutĩrwo wa igongona. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũcokia ngatho mũno cia mwanya nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe rũtha gatagatĩ ka nyĩmbo iria nyingĩ nyinĩte ta 30 na kĩndũ nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha, atĩ nĩ rũtha Ngai aheaga mũndũ rwa gwĩka maũndũ mothe ona marĩa wonaga ta ũĩ mũno. Hatarĩ rũtha rwa Ngai gũtirĩ ũndũ ũĩ, ũrĩa ũĩ no ũrĩa Ngai etĩkĩrĩte wĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua tora igua tukauga ameni ciana citũ igongona nĩ muoyo warĩo na nĩ nyinĩte rwĩmbo rugaga tiga gwĩtua mũgeni, mwana witũ ndũgetue mũgeni. Nĩwe wakũraĩkĩrwo na igua thĩinĩ wa akorwo igua kuga ameni, tiga gwĩtigĩra ũcio ũngĩ atĩ kuga ameni anjoe atĩ igogwo nĩ arĩa moĩ ma. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũingĩrire na mũrango ũrĩa atekũmenya Martha wa Mau, na rwĩmbo rĩtestirwo rauga arĩa moĩ niĩ ndĩyo na makamenya baba witũ na makamenya atĩ o nĩ aitũ andũ acio hatarĩ nganja nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha, nĩ kũ acknowledge nĩ rũtha Ngai aheanaga. Nĩ ngwamba gũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wanyu ũcio mũheire rũtha rwa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũcokie ngatho na tũ celebrate hamwe na inyuĩ. Njokerie Ngai ngatho ũrĩa waheire rũtha na akĩhe kĩheo na akĩnjĩtĩkĩrie kũinaga nyĩmbo agĩcoka akĩhe inyuĩ mũthikagĩrĩria ũrĩa nyinaga. Tũhũrĩre Ngai ũcio makofi mega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
umenyaga we mutume riria hagia na andu mekwamukira kirura ugotumitwo nakio. Bwana Yesu asifiwe. Umenyaga we mutume riria hagia na andu akwamukira kiu ugutumitwo nakio. Tukiuga we mutume gutari na mundu wa kuigua na kwamukira kiu ugutumitwo nakio. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni njaragia muno. Ni no njarie ndiganirwo maundu maria tukire gwika. Na nikwenda kwaria maundu maingi. Gitumi na kene keigongona riri njaria muno tondu ni njuru ria Ngai agika. Na mundu uria wina mwathani thiini wake ni ari wira na wira ti undu mukuhi. Wira ni undu muraihu muno. No turemwo ni kugana rugano ruraihu. No ndina karugano no wone ta ge kanini ka miaka 10 kuma riria mwathani andumire thiini wa ministry ino. Mwathani arogocwo. Ni ndokite no hinyaru muingi muno muhoere ndikae kurira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndokite ministry ino na uhinyaru muingi muno. No ni ndokite ndimutongu muno ngoro-ini thiini. Tondu Ngai ni atongagia ngoro cia andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokite ndimuhatĩrĩrĩku muno. Ũndũ itangĩonire nguo cia kwĩhumba cingĩtũma andũ manjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Njoka ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno itarĩ na ũthaka wa gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Ngiuma na kũu ũguo mahuti-inĩ na kũu gwitũ mau Naroko. Na nĩ ndĩrenda andũ mamenye nĩ nyinaga no ndirĩ na godfather. Ndirĩ na mũndũ wa kũgerekereria airĩtu aya hĩtũkĩre haha nĩ ainaga wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Njoka na ũnini mũnene mũno no ndarĩ na Ngai mũnene mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hũrĩra Ngai makobi nĩgetha ndikaigwe kĩũru. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno. Na nĩ mũirie mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa horo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre ũndũ ũcio wĩkaga. Biblia ĩrĩa tũthomaga yugaga kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyihe mũno, no mairĩrĩrio maku nĩ ũgatererema mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. My beginning was very humble. Kĩambĩrĩria gĩakwa kĩarĩ kĩnini mũno. Ndikuga ndĩ marigĩrĩrio-inĩ tondũ Ngai ũrĩa ndungatagĩra njĩraga ũũ matha nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtugo wake nĩ kũruta mũndũ from one glory to another. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũhinyaru nĩ ũcio na kũu 2014 kĩrĩa itekaga ndiakuaga ngoro na andũ nĩ monaga ngĩtua mũno na rĩmwe ona niĩ nderora ngona nĩ ndĩretua mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ ndaragia ciugo cia roho na maitho itingĩoneka nĩ mũndũ. Mwathani akumbio mũno. Na nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ndetuaga ona niĩ. Mĩaka ĩyo yarĩ ho nĩ ndokĩte na Ngai na rwĩmbo urugaga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wokĩte, nĩ niĩ ũrĩa wahoyaga mwana nĩ woyũ atĩ nayo ndegwa nĩwe ĩno ndarutĩra Ngai. He basi yaugaga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ mũco ndingĩgwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hoyu. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ basi yaugaga ũũ atĩ mũtigũcoka kũnyũrũria mũkĩaria naguo mwĩtĩo rekei mume tũnua kuona thate ciarĩte ciana 7 na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. He basi yaugaga atĩrĩrĩ ĩtitherũ mĩhang'o nĩ thirĩte arĩa ahotu nĩ tondũ nĩ ahũnio nĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo ndarĩ mũhũtu ngahota kĩnyanda. Mũtume na mũndũ ũcio nĩ aretua. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũtanakua ngoro ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia nĩ wĩtuaga ũguo wĩkaga ĩkana kĩo mũno na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesu okire arĩa maiguaga matige kũigua na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Njarĩtie ciugo icio nderaga andũ a gwitũ wa Naroko na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ Ngai nĩakareka ngarũina makanjũria ũcokerere rĩngĩ ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩagatũma ciugo ici ikorwo muoyo. Njugage ũguo atĩ ti itherũ mĩhang'o yothe nĩ thirĩtwo arĩa ahotu tondũ wa kũhonio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ no ndĩrenda wĩinũkie ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agekwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na no riko ngĩrĩkia na rwĩmbo rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ thutha wa haha tũrĩ rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ korwo nĩ njikarĩte thĩ hagĩa mũndũ ũrauga ũguo ndĩraiga nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makobi tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu asifiwe. Tũkire kwĩra Ngai nĩ wega
nĩ tondũ wa kũrĩa ndugĩte na koguo twerwo in the book of Psalms yugaga andũ arĩa mandĩhĩte nĩ Ngai yugaga nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩreraga andũ no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake ndĩmwĩre nĩ wega, but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũu haha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika, na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Andũ arĩa othe me gũkũ arĩa anene mũno na arĩa anini mũno, ndauga hau hakũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa anini mũno makoragwo marĩa matha wa mao, ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha matha wa mao, na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha matha wa mao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega, na mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ, tondũ Ngai aheaga mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ ciugo ndamerire na no cio ngũmwĩra njoke njikare thĩ, na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nĩ ndwaria ciatĩkia mbĩrĩria gĩaku na kĩngĩnyiha mũno marigĩrĩrio maku Ngai nĩ agatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ ona wa kũnyita maũndũ maingĩ nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ, no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ, rora ngoro ĩno yakwa wone ũrĩa ĩkenete, nĩyo marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa warutio nĩyo Ngai ndathi-inĩ andũ aya. Hallelujah. Thank you very much. Hota one. Uligeto karenda kwirutira igongona nige ukari. You had started flowing. Ndamuragira thimu AUK kamuri, you just found yourself there effortless. Kureno manganganaga na maturite manganganite na mekungangana nginya thĩ na iguru igathira na matikayo visa. Atiri ndo igato ni magithiaga magicokithagio de mũrata wakwa wĩrĩga gũka na andũ atĩ mahoere makoniza kemera visa ni tiria oyanagira no na nĩ kũrĩ andũ magĩtangathaga ukitaka visa panda mbegu ama na nĩ ũru mũno gũkenagia andũ na ciugo. Visa nĩ prerogative ya thirikari ya UK no korwo bangĩte maratathi maku ũrĩa kwagĩrĩire FIFA ĩwe gũtongoria to nginya ũhoerwo nĩ mũndũ. Bishop Philip, yes, reke tutuĩke andũ realistic, tutie kwenda kunori tondũ no andũ aingĩ no mekwenda kũrĩa rĩ. Ukitaka visa ya kwenda UK kuja kwa ofisi, namba yangu ya simu ni hii na ukuje na hii. Mwathani witũ arotũiguĩra tha, tũrũgame na igũrũ. Tukwenda kũina rwĩmbo tũinaga tũkĩrathima na rwĩmbo atĩ Roho wa Jehova wakorire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu bũrũri wa Misiri hĩndĩ ĩrĩa akirie gũkua, na nĩ arathimire ciana ciake 12 na maũndũ manene marĩa erirwo nĩ Roho ta marĩa Roho atũhete marĩa tũkũrathima mwarĩ wa ithe witũ Maritha namo. Mwathani witũ Jesũ arogocwo. Rũinagwo atĩrĩrĩ: nĩ Roho wa Jehova wakorire Jakubu bũrũri wa Misiri akirie gũkua, arathimire ciana ciake 12 na maũndũ manene mayonirio nĩyo hinya wa gũtooria thĩ na
ithuothe tuge rĩu tũka gũkũrathima ũguo na nĩ tũkũrĩkia ningĩ na rwĩmbo rũrĩa rwate nakĩo kĩrathimo kĩonene wa matu-inĩ maritha kĩna hinya tondũ wĩna kĩo ũmũthĩ ndũgeciria atĩ mũnyaka ũkuona niĩ ndoiga nĩ roho Mwathani arogatha rĩu no nginya wĩhotore. Praise the name of the Lord. Wona tũina rwĩmbo rũrũ nĩgetha ningĩ tũigue kiugo kĩa Ngai tũtanathiĩ rĩu ningĩ kũhoya tũke tũrĩkĩrĩirie kĩrathimo kĩonene wa matu-inĩ kĩna hinya wĩna kĩo kũrũthĩ wĩna mũtino wĩna ngwatanĩro tuikare ithe. Mwathani arogocwo no tũrathiĩ wega nĩgũtinda ngĩmũria kana nĩ tũrathiĩ wega tondũ ndĩraigua nĩ tũrathiĩ wega. Mwathani arogocwo. The presence of God, I can just feel it so strongly in this auditorium na ndĩramenya wega ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtekũgaya kĩrathimo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. So I want to take this opportunity now to invite my Reverend Lucas Karanja so that he can share with us the word of God. Tore mwathani witũ amũteithĩtie tondũ nĩ wega mũno gwĩka ũguo. Is a very wonderful minister of the gospel na mũndũ gayanagia kĩo kĩa Ngai rightfully. The Bible says you must show yourself approved, that you can be able to divide the word of truth. You know, na mugaye lightly dividing the word of truth, not telling us your things, but stamping authority of the word. Bless the name of the Lord. God bless you, my son. You're also my son in many fronts. That's very much true. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na ũkũgeithia na rĩtwa rĩa Jesũ ngeithia ũguo. Ithia twĩhoya guoko. Nĩtũrakwa nĩ Reverend Lucas Karanja wa Mburu. Nĩ mũtungatĩri na maatha na mũrata wakwa. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kũratũkana kiugo kĩa Ngai na nĩngũingĩra thĩinĩ wakĩo na ihenya nĩgetha hote gũkĩgayania. Koguo my senior arauga haha Reverend Timothy na nĩgũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ hena mũndũ wa gũthikĩrĩria. Koguo gũthira Jeremia 1 mũhari wa 5 na kuma hau nĩtũkũhota kũgayania kiugo kĩu na Mwathani na mbere kwari no da ayo mweri reke njokere hota kuingira reke ri ona mbere itana kũbanda ano kwari no da kũi nikiona mbere utano ima kũndari no gũdakamũrire kĩgũreria nĩ gũtũkũtuka mũna pili wa kũhũthĩra ndũrĩrĩ mũndũ wothe wĩrugwo mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Kĩrore kĩrĩ kĩramwarĩria na ndĩrenda kuona itũmi ithano cia gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Mwathani agocwo. Itũmi ithano cia gũcokeria Ngai ngatho na ndĩrenda kũinũka nacio. Mwathani akumio. Kĩa mbere gĩtagwo preordination. Hallelujah. Preordination. Tondũ mũndũ atanamũrwo andũ-inĩ na atanathimwo nĩ andũ na andũ matanamwĩtĩkĩra nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo amwĩtĩkĩrĩte. Hallelujah. Aramwĩra nĩ ndakũĩ ũtanaingĩra nda ya nyũkũ. In fact itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo tondũ na wĩra wa gũkũmba kũu nda wale wakwa nĩ Ngai no itanakũmba number 1 nĩ ndakũĩ. Mwathani agocwo.
nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndakoragwo ekĩra kĩothe kana maitho. Haleluya. Maandĩko twaragia ũhoro wa mũhĩrĩga tũrathikana mũno rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ĩtariĩ ta hema, tondũ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo. Ũguo nĩ kuuga ithuĩ tũrĩ andũ angĩ maikaraga thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Nĩ ũraigua atĩ ithuĩ tũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩikaraga thĩinĩ wa kĩĩ? No nenda gũkũrana mahoma by the authority of the scriptures. Atĩ nĩ ũndũ ũtũĩ ona ndũranyona no ndĩrona mwĩrĩ ũrĩa njikaraga thĩinĩ waguo. Halo, na mwĩrĩ ũyũ ũkĩgarũrio ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ hena mwĩrĩ ũngĩ ũtathondeketwo na moko mandũ. Mũndũ akambĩrĩria roho-inĩ agĩcoka gũka mwĩrĩ-inĩ, na mũndũ wothe ũratigwo mũthĩ he ũndũ arĩ roho-inĩ tiga kuonagwo mwĩrĩ-inĩ. Haleluya. Mũndũ ndagakũhĩngĩca na gũkũgũthia. Ũguo hana mwĩrĩ-inĩ tiguo roho waku hana. Ũrĩa ũrĩ roho-inĩ ũguo nĩguo wĩ biũ. Mwathani agocwo. Ĩtagwo pre-ordination. Praise be to God. Ona ũngĩaga ciamũro ingĩ matha tũgũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa your pre-ordination. Ndagũtigĩire ona baba na maitũ matiganĩria Jehova nĩakĩnjĩra. Ũguo nĩ kuuga onao mationaga kĩndũ thĩinĩ wa Daudi, ona nĩ mariganĩirwo nĩwe werũ-inĩ, no kwĩ ũndũ Ngai amũĩ. Halo, he ũndũ Ngai akũĩ. Halo, tigana ũrĩa andũ mehũma gwĩciria kana makuonaga. Ũguo Ngai akũĩ focus naguo, tondũ ũrĩa akũĩ ũguo nĩguo ũkoragwo. Amen. Nĩ ndakũĩ. Ũmũthĩ nĩndona mũnene waku wĩtwo Jeremy, na nĩ ũndũ ũrata waku nake ndĩreciria umĩte kũrĩa kũnene gũkorwo na ngwatanĩro ĩyo na gũkorwo nĩ ũyũ nĩ mũndũ ta ũcio kwĩna kĩrathi gĩakuo na kwĩna kĩrathimo gĩakuo. Halo, anene a bũrũri ũyũ nĩ mũndũ mekaga hĩndĩ ya siasa, na mũndũ ũmwe na mũndũ mwaire nake kwĩ ũndũ agurĩkana tondũ wa kũmenyana nao. Mwathani akumio. Jehova aroiga niĩ nĩ ndakũĩ. Twĩna gĩtũmi gĩa kerĩ gĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nakorwo andũ amwe matekũĩ na andũ arĩa matekũĩ twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ Ngai nĩatũĩ. Haleluya. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ oiga, before I formed you in your mother's womb, before I formed you, formation nĩ kũhe kĩndũ ciothe. Mwathani agocwo. He ũndũ Ngai ekire akiuga he kĩndũ tikĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Halo, na hena mwĩrĩ ũkũbatara gũkua, he fashion agĩrĩire gũkua kĩrathi kĩngĩ thĩinĩ wake. Akĩambĩrĩria gũgũcine nĩgetha fashion ĩyo ĩkaumĩra wega. Mwathani agocwo. Akiuga mũndũ ũrĩa ũkũra kũraihu, akiuga mũndũ ũrĩa tũkwenda tũmũnengere kanua kega mũmero mwarie nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkaumĩra ho. Before I found you, formation nĩ kũhe kĩndũ shape na nĩroya maũndũ maingĩ nginya kũgarũra na kuona he kuongererwo kĩ na hakĩrutarutwo kĩ hemoka marutĩre wĩra igũrũ rĩake. Na ndauga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ wothe ũrugwo mũgambo wakwa ũmũthĩ tũtogona arĩa matharĩ he moko makũrutĩire wĩra nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ kĩrute expression yakĩo. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ maconi yaku ĩtarĩ naumĩra. Halo, kwĩ maconi yaku ĩtarĩ naumĩra, gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku na he maconi ĩgĩetereire nĩgetha kĩrute expression kiumĩre andũ-inĩ. Mwathani agocwo. Moko macio mũthĩ nĩtwamba kũmacokeria ngatho. Halo, nĩndaiguĩka moko macio nakũmanirie thaburi 39 mweri 13 ugaga atĩ na ngĩramwo na wara mũnene ndĩ kũu nguruĩra thĩ, ngĩramwo na wara mũnene we nĩwe wanyona na maitho maku hĩndĩ ndarĩ kĩongoro gĩcoka ngĩramwo na wara mũnene. He moko makũramire na wara wĩho, mahĩndĩ makwa matirĩ mahingaru. Agacoka kauga atĩ mweri 14 na niĩ nĩnjũmbĩtwo nĩ mũndũ wa magegania. Amen. I am wonderfully and fearfully made. That over my heart knoweth that so well. Praise be to God. Ona ũtanamenya ũguo wega rĩ, kwĩ mũndũ agĩa na nganja nake akongera no ngoragwo na ki na nĩ ngoragwo ndĩ mwamũre na nĩ ngoragwo ndĩ na maguta nĩ kũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wakwa. Rĩrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ
nä kå rä moko ma gå kå mbanä na matha å må thä nä atåhete rå tha no gå cokagia moko macio ngatho nä getha matå re magå kå mbaga na makwä hacäria kå rä a arenda å kinye thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumio agacoka akauga ngä coka ngekwamå ra. Amen. Ngä coka ngekwamå ra ĩtagwo setting apart. Amen. Kwamũra nĩ kweheria kĩndũ harĩ indo iria ingĩ, indo igĩtwo hamwe ũrute maĩ maya hau marĩ harĩa hauma mangĩ ũmaige handũ hangĩ. Kwamũra aikweheria aikũiga kando. Kwamũra ruga ĩngĩ yakuo nĩ gũtheria, nĩ gũconsecrate. Kwamũra ruga ĩngĩ yakuo kwĩna maũndũ maingĩ nĩ kũrũga nĩ kũhe authority, nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ ũcio rĩu arutage wĩra na ũndũ wa watho wa na igũrũ. Mwathani agocwo. Tondũ ũngĩenda kũruta wĩra gũkũ thĩ ĩno gũtarĩ na mũhũri wa igũrũ, I want to tell you, ona ũgerio mũthĩ nĩ ũkũmenya arĩa mahĩtũkaga he guoko kũmetĩkagĩria kũhĩtũka. Hallelujah. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩa kĩo thĩ ĩno gĩtambĩte kũgĩa igũrũ, tondũ Ahibĩria 10:3 Hebrews 11 haugĩte atĩrĩrĩ, uga tondũ nĩ tũĩ atĩ indo iria cionagwo na maitho tũndirwo ciumanĩte na indo iria cionekaga, ciumire na itumanire na indo iria itondekaga. Atĩ indo iria cibainĩte expression iria cironeka na maitho itiumanie na ingĩ cionekaga, ciumanie na ingĩ itonekaga. Na rauga atĩrĩrĩ, atĩ the worlds were created, they were not created by the things that are seen. The things that are seen were not created from the things that are seen. Amen. Rauga atĩrĩrĩ, uga gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku uga na gĩtiombirwo kiumanĩte nĩ gĩroneka nĩkĩo gĩtarĩ gĩa kwanyu, gĩtiharĩria maũndũ makwa, nĩ kĩndũ kĩombirwo kiumanĩte tondũ Ngai no ũkoragwo na raw material. The raw material ĩkoragwo na Ngai. No na riboti othe mũhĩa ĩyo mũra tarĩ raumire thutha raw material arĩa kũruta kwa Ngai gũkũ no ũkobiria andũ arĩa angĩ. Amen. No nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo na raw material, no mũthĩ tũka kũmũcokeria ngatho tondũ kũrehea mũndũ atangĩruta harĩ mũndũ ũngĩ. Amen. Ndĩrenda kwarĩria mũini ũyũ gũkũ hamwe na Maathai. Amen. Na mũbiacara ũcio ũkire hamwe na Maathai, na mũndũ ũngĩ mũtungatĩri ũkire hamwe na Maathai, tũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani akumio, no ũrutire kĩrĩa gĩaku original kĩna igũrũ, kĩu kĩngĩ warĩa kũruta original na igũrũ kĩu no ũtũkobirie gũkũ, na wona watũkobia no ithuĩ tũkuoya ngurũ tondũ we wagĩrĩra harĩa tũragerete. Mwathani arogocwo. Kũrĩ kĩenda yarĩkia tuge ũũ, Ngai ũyũ ona maandĩko nĩ mandĩkirwo nĩgetha tũthomage. Ngai nĩamenyaga tũtirĩ na capacity nene ũguo, otherwise akiugire twĩna Roho Mũtheru na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo tene nĩ tũrĩiguagĩrio tũkamenya. Nĩ tiguo rĩu nĩ ndĩrarora gũkĩandĩkithia kũrĩkia ndĩrarĩkia. Haya, handĩkĩtwo sanctification ndamĩgweta ndĩraria ya mũico ĩtagwo commissioning. Amen. Commissioning nĩ kũrekereria rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ ndabomire na moko makwa. Amen. Mũndũ ũyũ ndoĩ ngĩmũmba na moko makwa ngĩmũrama na wara mũnene, ngĩcoka ngĩmwamũra ngĩmũtheria, nĩ ndacokire ngĩmũtua mũnabii nĩgetha aratagĩre ndũrĩrĩ ũhoro wothe ũrĩa Ngai ekagĩra thĩinĩ witũ. Amen. Ũkoragwo wĩ witũ, ũkoragwo wa gũtwarĩrwo andũ angĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩheo kĩheo kĩu kĩa Martha nĩgetha ainagĩre mbabu. Hakuna. Ngai agĩkwa mũkĩmbu ũguo tondũ icio nĩ resources cia Ngai. Mwathani agocwo. Ngai ndagĩkũhe meciria ma biacara nĩgetha ũrutagĩre gwaku nyũmba. Ngai aronana. Ndaceni kũrĩkia ndĩrarĩkia tondũ ndagĩka ciakwa nĩ gũthiĩ ndĩrathira. Ndangĩkũhe meciria ũkorwo ti mũndũ ũngĩ ũrenda gũkinyĩria ũhoro. Koguo Ngai atũigĩte gũkũ thĩ twĩ interdependent. Hallelujah. Kwĩ mũndũ wetereire. Amen. Kwĩ mũndũ wetereire kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha agĩe na kĩndũ kana nĩgetha aigina indo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kiumĩre. He mũndũ atige kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo twĩ interdependent. Waregana kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, kwĩ mũndũ ũngĩ ũroraga handũ hangĩ.
Haleluya. Tunakumosokia Ngai ngatho tondu ya mwandikithwo thaburikana ya mugwanja ati kuna andu makorwo aroine makiurura tondu nĩwagĩte njĩra ya kumĩra taũni haratho gakandĩkwo thĩinĩ wa Koherethu 10 nĩguo yugaga atĩrĩgwo atĩ wĩra wa irumo ũcio nogagia ciothe tondu itimenyaga njĩra ya kumĩra itũra ndakwĩra atĩrĩrĩ no ũcemanie na andũ ogĩ nĩgetha njĩra ĩrĩa ũtoĩ halo wonio thaburi 116 yugaga igũrũ rĩrĩa Jehova amen na kĩrĩa gĩothe kĩna igũrũ rĩa Jehova no thĩna ũrĩ nĩamĩhete ciana cia Adamu ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ haleluya kwĩ maũndũ ũtakaruta igũrũ maũndũ ma gũkũ nĩ monekaga na Ngai nĩaneaga andũ ũhoti wa gwĩkĩra mũndũ maũndũ ma gũkũ kwĩna ũteku mũnene nĩ ũkĩrahoire nginya na thiomi no hoe mĩaka 30 ũngĩaga mũndũ wa gũgũtwara kũra thiĩte UK ona hangĩaga mũndũ ũcio gũkũ Ngai nĩ gentleman nĩaugire atĩ nĩndaneana thĩ na maũndũ makuo ũguo ndingĩingĩrĩra maũndũ ma gũkũ na ndarĩ na thĩna ũgũikara gũkũ no gathiĩ muoyo-inĩ wĩ mũndũ wĩna mathĩna maingĩ mũno tondu nĩwagĩte mũndũ wa gwĩka atĩa tũrenda gũcokania Ngai ngatho ũmũthĩ halo mũndũ wa gũtũkĩte mana kũgĩa na andũ mamũnyitĩte mwathani agocwo na tũkĩmũcokeria ngatho rĩ ngũrathĩre ngĩrĩkia amen andũ arĩa maregetathagia thimũ ciaku rĩ Jeremia 22:29 yugaga atĩrĩrĩ iwethĩ atĩrĩrĩ augaga maita matatũ thĩ ĩno igũrũ ũhoro wa Jehova ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jeremia rĩaku ndĩmĩrĩre atĩrĩrĩ wethĩ ĩno igũrũ ũhoro wa mũndũ ũyũ igũrũ ũhoro wa Jehova ũkoniĩ mũndũ ũyũ igũra tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ mwathani agocwo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ nĩ hĩndĩ kĩndũ mahingaga hĩndĩ kĩndũ mahingagwo nĩ Saitani hĩndĩ kĩndũ maikaraga mũposition matangĩigua no Jeremia arauga arerwo atĩrĩrĩ Jeremia 22:29 thĩ ĩno wethĩ ĩno ithi akamĩũria korwo nĩ tarĩ tũkĩramĩũria ndagwĩta maita maigana akerwo igua uge wa Jehova atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wathikĩrĩirie akĩigua mũndũ ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũmũteithia mwathani aroneneha ũguo Jehova oiga nĩakũĩ ndauga maũndũ matano ma gũcokagia Ngai ngatho ithuĩ tũtiamanyita kũrĩkia nĩ atĩrĩrĩ Jehova rĩrĩa oiga nĩ njũĩ arauga ndarigĩtwo nĩ background yaku ndarigĩtwo nĩ kũrĩa thimĩte my background notwithstanding Jehova no akũndathima halo tondũ Daudi background yake ndĩkĩetĩkĩire atongorie na tiwe wika andũ othe nĩmetĩtwo nĩ Ngai maĩ na ciambĩrĩria njũru no rĩrĩ Ngai nĩ etĩkĩrire hamwe na ciambĩrĩria icio ciao njũru rĩ kũringana nĩ amoĩ rĩ harĩ Ngai rĩ uga erĩgĩrĩria hatirĩ ira nona ira tondũ korwo nĩ harĩ ira rĩ kwĩ rekondi Ngai akĩiga torĩa andũ maigaga kwa Ngai gũtirĩ ira tondũ thĩinĩ wa economy ya gwake rĩ ndĩrathagwo nĩ mahinda halo ũguo nĩguo hatarĩ rũciũ nĩkĩo rĩra Iburahĩmu we nĩ ngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ na hingo aramwĩra ũguo rĩ ona mwana ndarĩ amen tondũ kwa Ngai gũtiathagwo na mahinda Ngai ndarĩ na ira tigaga maũndũ maku ma ira ona Ngai ndarĩ ira alafu ndaira rũciũ we rũciũ rũthiĩ ũmũthĩ nĩgetha ugage atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrathime amen tiũrĩa ndarĩ ũrĩa Jehova tondũ wĩtĩkio arauga atĩrĩ faith is now faith is now tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka ũmũthĩ mwathani aroneneha maũndũ matano ma gũcokania Ngai ngatho the preordination the foreknowledge of God amen the setting apart. Praise the Lord. Amen. The formation of his hands and the commissioning. Gũtirĩ kĩndũ twagĩte nĩ tũhetwo indo cia maũndũ mothe tũrĩtũmĩca gũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku ithano ng'ima na ngwenda kuga kinyie hau tuge twacihũthĩra rĩ hamwe na icio ingĩ rĩ ndona hamwe na icio ingĩ ici itikariganĩtwo nĩ ciana igũrũ Ngai aroneneha wow na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani ugai Ngai arogathwo Bwana Yesu asifiwe. That is very powerful na to mari ndakiarĩria oro nawe gwĩthire no ũkorwo tu mari tharathondekete mũthenya nĩ tondũ waku we ithe tiguo mũbea Mwathani arotũteithia mũno Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno. Now you are commission. Thutha wa maũndũ macio mangĩ mothe gũkarĩ now you are commission. You gonna go far. Na nĩ wega nĩ gũtwĩta nĩgetha tũke hamwe nawe
to celebrate miaka 10, because you cannot have your cake and then you eat it alone, isn't it? Mwathani arogatho. Ero cio we patik, uri cio we patik ya keki ya tukamoici. Mwathani arogatho. Hallelujah. Riu tukuina rwimbo rungi rumwe. Rwira gwatirĩtwo rĩa Jehova rĩ thigari ciarĩo cia kũrĩgocithia na Jesũ na nĩrĩo rocio atarĩ kĩ. Rĩu nĩgetha tũkwĩra ũhoro wa thigari ĩmwe ĩ haha ya rĩtwa rĩa Jehova ĩtarĩ ithe, tondũ nĩ itherũ no rĩingĩ mũno rũgwĩkwo nĩ kwenda itherũ na nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna thigari onokorwo ti ĩmwe, nĩgetha kuma hau tũthiĩ tũrĩkĩrĩre igongona. Mwathani witũ arogatho. Oria tugwikaga, oria tukagwa tukarugama. Na rĩu rwa gĩkũyũ nĩ rũhũthũ tondũ rĩthi mũno hi. Bata nĩ ũkorwo ndũbacagia. Bata nĩ ũkorwo ndũbacagia. Tũkama na igũrũ ũkoe na magũrũ mega na ndũrĩ na ũndũ ũrakũgiria. Tũina rwĩmbo rũrũ rĩu tũke tũingĩrĩte igongona-inĩ. Tũrĩ igongona-inĩ bado tũthiĩ part ĩyo ĩngĩ ya igongona tũke o tũkĩrĩkia. Rwĩmbo namba 54 nyĩmbo cia roho tondũ tũrakĩina gĩkũrinũ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Murugamite matatu na ndikura ta mukurugama mangĩ mithaingĩ ingĩ tuthiaga na ithomo nĩ tũrũgamaga maingĩ makĩria maita mũgwanja no rĩu ndikuona ta mũkũrũgama rĩngĩ. Mwathani arogatho. Rĩu tũthiĩte the other section ya igongona nĩgetha twĩtĩkĩrie our senior Reverend Luke Kimunyi Gĩcohi nĩgetha nake arũgame na igũrũ ndungata ya Ngai nĩ tũtwaraga wega mũno na ngwatanĩro tũkorwo ya tungatĩri mĩrongo ĩrĩ nĩwe ũkoragwo de facto Bible teacher tondũ nĩ mũtongu mũno na ũhoro na nĩ mũndũ ũtũrathimaga ona nĩ mũndũ ũrathimĩte aingĩ anyu haha. Mwathani arogatho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ena ũhoro witũ tũgĩthiĩ rĩu section ĩyo ya igongona tũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Thengiũ nĩ tondũ ũguo mũtũranĩte na ithuĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ ũguo amũtũkirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia na guoko. Marĩtwa makwa nĩ tondũ wa andũ aingĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo mũtungatĩri Kimunyi na nĩ honokete hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwakinya kũrĩkĩrĩria igongona ritũ rĩa maatha rĩa gũcokia ngatho tũrĩa ngugĩte
nĩ atĩ marĩkũ marauga mũndũ ũrĩa ũgocaga nĩ ũrocokagia ngatho. Na tũgĩthiĩ gũcokia ngatho, hena ciugo ngwenda kũgweta nini cia atĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ nĩ cabi. Bwana asifiwe. Kĩheo kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ nĩ cabi, na cabi ĩyo nĩ master key, ndĩrĩ mũrango ĩtangĩhingũra. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ arĩa manathiĩ State House na magakuhanĩrĩria mũno na mũnene, he kaũndũ mũndũ ũcio ekaga na agageka perfectly. Harĩ na mũthuri wetagwo Musa Ojwang na kina Mama Kayai, na twathiĩ kĩharo twathiĩ kĩharo, mũcemanio wathira mambataga State House. Ti tondũ wa gĩthomo, no nĩ tondũ he kaũndũ mũndũ ũcio ekaga, hena kĩheo Ngai amũhete, na kĩheo nĩ cabi. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩhũthĩre wega nĩ gĩgakũhingũrĩra mũrango. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa tũkwenderia ngari na gũkũ barabara-inĩ, gũtirĩ handũ ũgakora kĩbaũ kĩa barabara mũtungatĩri ndahonoki kĩrakwĩra barabara haha nĩ nũngarũ mũno. Aca, harĩa hakoragwo hena kĩbaũ kĩa barabara, either nĩ kwĩrorerwo hena bump, kana hena ng'ombe ihetũkagĩra hau wĩmenyerere, kana hena cukuru ĩrĩa hau mbere, kana hena kaharoko takarega kũrĩa nithi wĩmenyerere ndũgathiĩ rũĩ wage gũkinya mbĩrũ. Bwana asifiwe. Tũkanagĩthiĩ kũhoya rĩ, nĩ njũĩ we nĩ ũĩ atĩ kwĩna andũ manambata mũno magathiĩ nginya harĩa rũgongo, magacoka makaharũrũka na mũharũrũko mũnene, na mũgĩkorwo na roho wake ugĩte mũndũ ũgũtonga nĩ ta ũyũ ũraracĩrio, na mũndũ ũgũthĩna nĩ ta mũndũ ũratahwo. Ũkambata ũgakinya o harĩa rũgongo, ũgacoka ũkahuhũrwo ta mbaruni, ũkaharũrũka nginya kĩanda. Ndigũtarĩria maathana arĩa me gũkũ ũrĩa angĩka nĩgetha Ngai amũrathime, ngũgũtarĩria ũrĩa angĩka ahuhũrwo aharũrũke. Mwathani agocwo. Mũbango-inĩ wa Ngai ndakoragwo abangĩte gũkwambararia ararũcokia thĩ. Augaga it is from one glory to another, from that one to another. Akoya kwambatagia, no he maũndũ mũndũ ekaga akaprovoke Ngai gũkũharũrũkia. Ũndũ wa mbere kũgũta maũndũ matatũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Daudi nĩgetha agatuĩka mũthamaki ambĩrĩirie kũhũra kĩnanda agĩtungaga nyĩmbo werũ-inĩ na mbũri. Akahũra kĩnanda akĩinaga ũguo, na hatirĩ mũndũ ũramũhũrĩra rũhĩ, hatirĩ mũndũ ũramugĩrĩria, ona hatirĩ mũndũ ũraigua. Nĩndĩrona mana agĩtunga nyĩmbo kũrĩa waru-inĩ cia mau, akaina rũkahana ta rwahĩtana gakanja, akandĩka ũndũ ũngĩ, akaigua thauti ĩyo ti njega, agekĩra ĩngĩ. He hĩndĩ ya werũ-inĩ na kũinĩra mbũri. No tũgĩcoka kuona Daudi, tũraigua mũkĩrania atĩrĩrĩ, tondũ Saũlũ nĩambĩrĩria kũgũrũka rĩ, na nĩarenda mũndũ ũngĩhũra kĩnanda ngoma ihorere rĩ, no ũngĩhota kũhũra kĩnanda wega. Mũrũrũ akiuga hena mwanake njũĩ, mũhũri kĩnanda we. Daudi agĩthiĩ State House rita rĩa mbere, ndathire gũthamaka, athire kũhũra kĩnanda. Inainja mũndũ mwĩre kĩheo nĩ cabi, ndũinainja mũndũ mwĩre kĩheo nĩ cabi, na gũtirĩ mũrango ũtangĩhingũra. Aingĩrire ikuru gũthiĩ kũhũra kĩnanda. Ũrĩa wĩkaga wĩke na mwĩkĩre mwega. Angalia huyu ahũra kĩnanda. Ikinya rĩa kerĩ, thutha wa Saũlũ kũregwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩaregaga mũndũ na mũndũ ũcio agatigwo o agĩka ũrĩa arekaga. Ngai nĩaregaga mũndũ, roho wa Ngai akeherera mũndũ na mũndũ agatigwo o akĩina. Ngai nĩaregaga mũndũ na akeheria roho wake na mũndũ agatigwo o akĩhunjia mũthĩa, nĩ tondũ wa experience, no nĩ mahunjio matangĩguna mũndũ. Rĩrĩa Saũlũ aregirwo na agĩcoka akĩragwo nĩ Ngai, Daudi agĩtuo mũthamaki wa mũhĩrĩga ũmwe, mũhĩrĩga wa Juda. Ithe ndakĩambambata kuma kwĩ mbũri gũka kũhũra kĩnanda State House na gũikarĩra gĩtĩ gĩa State House rĩu mũthamaki wa mũhĩrĩga ũmwe, agĩthamaka mĩaka 7 na nuthu kũrĩa Mwathani agocwo. Na ikinya rĩa kerĩ, tondũ tugire from one glory to ikinya rĩa kerĩ,
agĩtuĩka mũthamaki wa mĩhĩrĩga yothe 12 na agĩthamaka mĩaka 33 mũthamaki kũrĩa Jerusalemu. Ĩtana Mwathani rogoco. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ Ngai amũharũrũkie nĩ hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo nĩ kũrĩa mbũri-inĩ. Rĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ maũ waru-inĩ, rũkũngũ-inĩ, na wĩtuĩka ũtarĩ warĩa thĩna. Ĩno andũ metuaga ũgetuĩka ũtoĩ thĩna nĩkĩ na ũgũtarĩ kũirwo nĩ nginya nguo cia thĩinĩ. Wacoka ũgetuĩka ũtoĩ thĩna nĩ kuuga atĩ Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa, na nĩwe ndĩrerwo nawe, hĩndĩ ĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, Ngai ndaririkanagia mũndũ kũrĩa amũrutire, akuoyaga agagũcokia o kũrĩa akũrutire nĩgetha ũririkane kwahanaga atĩa. Nĩho wonaga mũndũ ambata nginya rũgongo agacoka akaharũrũkio agacoka o harĩa ambĩrĩirie gũkũririkania nĩ gũkuoya agũtware o harĩa akũrutĩte. Ngai ndagakũririkania na mũnabii, nĩ gũkuoya ndakuoera